Yes, Mr. Kama, good morning. Good morning, my brother. Nidakana nigukuona. Nani etaguo? Tarehe 15 mwezi wa 3. Yes. Siku ya advance. Advance. Modo oraigua Muhinya wa ribaje. No wega guthii kuga ti kwega. Tondu maica mena goro no na nginya magutari marongereirwo. Riu koguo ni wega no turakira Ngai ni mwega. Hindi ciothe. Na hindi ciothe. Ngai ni mwega, mundu ni ocenjagia. Niguo Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Na tukisema na kimonimoni, God is good. All the time. And all the time. God is good. Haria hothe uri mwiroreri wa Inooro TV, karibu sana thiini wa tafari ya Inooro Ruciini uria wothe ureka na tukera Ngai ni wega ni ndio na seria ni poki haya ru na kwina mujaru tukoragwo nake gututaira nake na ti umwe mwetagwo Chieng no cingitagwo Wesley Owino wega na gitu kamagire tukamera oya ore magacokia oya ore ainya chamuge imising ongoi kararan inkio goteba biande ne koseo kwacha ukaiga good morning mwiroreri hore tukendaga tukaiga ni kwega ona gwiko uri mutukaiga ni kwega otoguo njoroge gwa muthenya mweri 15 ni muthenya wa gakuburi yes kagira indo kwega aya muthi ngatheti cie metha-ini na ciekirite uhoro wote tituratathi twacio twa mbere. Correct. Ngatheti ya Daily Nation ikiuga umuthi ni muthenya munene ma hari Deputy President Dr. William Ruto tondu niguo kiama giake kia United Democratic Alliance UDA gigukorwo gikimunengera federa nigetha akarugama na tigiti wa kiama giki kuhuranira giti gia president wa gatano wa bururi wa Kenya hindi ithurano cia mweri wa kanana. Makiria ma ajumbe 4,350 ucoke wikire nginya aria marahuranira tigiti wa kiama mekinya andu makiria ma 10,000 ni mekugomana kuria kiharo-ini gia Kasarani nigetha mahitukie matua maiganona ma kiama macoke manengere Dr. Ruto federa ya ngwataniro iretwo Kenya Kwanza akarugama giti gia president wa bururi wa Kenya. Hau kianda ngatheti ya Daily Nation haratwira uhoro wigie U-turn. Niwe U-turn kuhura bautani ngari ithiete ukona yagaruruka irorete na thika ya kinya Githurai ikaingira haria Mungu wa Kasarani ikawacokana Nairobi na nithia hage ugakinyana ni gukwa gukite ukaigua ni wetwo handu ni ugacoka riu kiama kia Jubilee kuratuika ni kirahurire U-turn iguru rigi giturwa kia Deputy President muthuri ugwitwa David Murathe na rucio tugakorwo nake guku niwe Vice Chair wa Jubilee akauga atiriri riu gite kia Deputy President ti priority to kinya hari kiama kia Jubilee Mount Kenya akoiga kiria gia bata muno ri niki Mount Kenya gakorwo nakio thirikari hena iteige tondu thirikari ni nene thirikari ni njari ri niki ki thirikari ni rigoka Mount Kenya igakorwo nakio akauga gite kia Deputy President ti priority na ngikorwo nikio Kalonzo arenda ri ni aneyo ucio ti undu munene. Murathe arauga mugikuyu akoretwe mutongoria bururi wa Kenya miaka 35 koguo ni tuonete ni tucamite koguo gite kia Deputy President ri gitiramarĩa mutwe mundu uria kigiko gikiria mutwe ni mundu ugwitwo UDA kuringana na Murathe UDA kurio mutwe ni gite kiu niki tondu ni merire Mount Kenya na Western ni marenda mwanegera Western Mount Kenya hane uguo mwanegera Mount Kenya Western hane uguo niguo arerire ceceni imwe no ni agatwira rucio oka na Gikuyu. Okay, mwana ucio naguo warega kunengera Mount Kenya ndikanegena Mount Kenya tondu aria horo Mount Kenya ri Mount Kenya yaimwo giti kindikanegena kuringana nake ri na kiama kia Jubilee ri na arumiriri a kiama kia Jubilee ri maruga ni sawa ni maiganeire ucio ti undu giti kia Deputy President ri ti undu munene thirikari na iteige niki gikoneka thirikari ni gwiteige Njoroge na ndito na cia bata ungicunthiriria giti kia Deputy President ri ona urio wonete ri wonete atia twarie ma mundu muge ni endere mihere yo horo twarie ma ni tukinye ni Njoroge ri endo igwa rwimbo ndaingira na rwimbo rwa kuhonoka ni kwaria ma we wonete gite kiu atia kia deputy
ukionete atia miaka iyo gikoretwo ku haya tuthie page gatheti ya The Standard nayo trouble in Azimio kuratikana guko gwa Azimio kwina gathina tondu mundu gwitwo Kalonzo Munyaira araigire ati maundu maria sainithirio kuria kana rio saineri mamwe na ndoi ni matu negu haraugire no arathi na mbere na gwikira Raila Odinga campaign na gutukana kuroneka andu a OKA to mundu arathoma ibuku riake Nick Salati arauga atiriri turarikirie ndeto yo muthenya wa Jumamothi tondu gutigithondekwo coalition thini wa coalition uguo maraingirire mekiama kiumbe no ni masainite magathondeka ngwataniro ya Oka ati Kalonzo agisaina ri ona tahandikitwo Azimio Oka abe agisaina ri onire tahandikitwo atiriri hau thi Azimio Oka acha ni Azimio moja ati wara ucio ri irathiria kungirio ni Junet Muhammad hari na maratathi meri ni wikite magegania ndingehota no arakiga kire mwena ucio wa Azimio na ndeto ingi ndona ri senator murataguo wa kuria Baringo Mheshimiwa Gideon Moi ndekurugama gite gia senator Baringo gutetera gite giake kuratuika ru Gideon Moi riu arathaka Premier League riu ni umete loko ya riu loko egutigira andu angi riu arathaka national politics we ndekutinda kiginya na kuria Baringo ona murata ungi wakwa wakuma kuria ko kafiu gwitwo riri ole Mositet ndararugama wahuta ole Mositet ndararugama aratuikire chairman wa coordinator wa Jubilee Rift Valley Province ile yari ya tene na county 13 kana 14 county niwe coordinator kirita kiugo ni urugamire keba kia Jubilee cyo mundu munene muno ndehera haha mundu Peter Ole Mositet mundu mwega muno akure Kajiado mundu mwega haya no riu handu haria gutunige guturaga ngoro ni ati maguta ni mongererwo no no waigua mongererwo atia petro iroka riu riu magasiringi igana rĩa 34 na thendi 70 tondu no kai magre goro ona na igwa thirikari tuongereire kibao ho tiga thirikari eikia ciringi 20 ri ko tungera ri 154 no maguta muri magakomba ithe maguta ni kugura tuguraga ti maito indo cia kuma ndi maito nikimekire haria talo kuria no rikana talo well twatikete tuona maguta uko bururi-ini wa Kenya no taru maguta thina wa maguta ku explore na kumathambia na kumatika ni mekwendio ri kwi goro muno na undu ucio ni fataraga mbeca nyingi no iria tukagia maguta maitu kana uguo kurathi gwicenjagia taru no na gitaru kia Ruraya maraiga tor magura maguta ma maingi na gas kuma kwi Russia ri na ni maraigua muno to mbeca iria maheaga Russia ni cirahuthira kunyamaria gaburi marigania getagwo ka Ukraine ri ati ni marathi magiciria uhoro wa alternative energy kuguo na gitu kwanja gwiciria atiriri aiko maguta meguthigo makinya nginya maguta makiuma ciringi wa 34 kamwe maingi na mire ndia wongerera maguta kana maguta mongererwo mongagirira nginya thogora wa muturire tondu nginya nduthi nginya ngari nginya mutu wothe no urihutio riu ri ndegwa gweta Russia ni turagwa andu a Russia ni turajia kiria ni turaraniria riu ni turamariria dereti nene muno ni ratongorio ni Israel ya tondu thini wa bururi wa Russia ni kuri Jews itonga ici nyingi wiguaga ri ni Jews